Ni njũragano etigĩte aikari itũra ria Werũ, Kinangofu na Kimako. Consolata Wambui ũrĩa ũrarĩ mũrutani thukuru-inĩ wa secondary wa St Michael kũrekwo oragĩtwo na njĩra ya gũthecangwo na kahiũ nĩ mwanake mararĩ na ndũgũ ya wendo. Ndingĩhota kuuga ũndũ tondũ nĩ ehia kũnyita mũndũ mũnini agatuĩka no wa kũraga ũrĩa ũngĩgatũteithia rũciũ. Aikari maugĩte mbuni ĩyo ĩramarutũrũrire na hau niho marakorire mwĩkũĩrwo ũyũ anyitĩte kahiũ, nake Wambui ũrĩa ũrarĩ na nguraro araguthũkio thibitarĩ kũrĩa arakuĩrĩire. Wamemdunga visu mingi sana na wamekuwa tu na ile hali ya uhusiano tu wa kimapenzi, wamezaa mtoto. Tondu riu mwana ucio ni atigwo hecũwe cucu wao ringi ndarĩ na hinya wa mũtũrĩre ucio wa kurera mwana ucio ringi ndarĩ na hinya, na mũtuirĩtu ucio nĩ angĩrahotire kwĩrerera mwana wake. Mwĩkũĩrwo ũyũ nĩ aikĩtio ngono thutha wake gũtharwo nĩ borithi marũrũ-inĩ ma aikari itũra rĩrĩ arĩa marendaga kũmũtharĩkĩra. O kaunti-inĩ ya Nyandarua arutwo matanyihĩire 70 arĩa marĩ na mawathe na angĩ maumĩte bamĩrĩ iria citehotete nĩ magunĩkĩte na marĩhi ma bithi ya tamu ya mbere mwaka ũyũ. Akĩrekereria gĩcunjĩ kĩa mbere gĩa ciringi mirioni 1.3, mũmbunge wa kaunti ya Nyandarua Faith Gitau augĩte ciana ici 70 cicagũrĩtwo nĩ mũingĩ kuma mĩciĩ ĩrĩa ĩbataire ũteithio ũyũ makĩria. Angĩ PWDs kana arĩa mena mawathe twĩ nao no tũrathomithia na tũrathomithia nginya university arĩa matarĩ na ithe na nyina. Wagi wa bithi nĩ kĩremithia kĩnene makĩria kũrĩ arutwo arĩa marĩ na wendi wa gũtwarithia mathomo mao na mbere. Thirikari nĩ yanĩrĩire mũbango wa gũtigĩrĩra ciana ciothe nĩ ciagwatĩra gĩthomo. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kenyugo Mwaũra.